Ici nĩ indo ciaiyĩtwo kuma mĩhuko ya andũ ngũrani, imwe ciacio arĩ thimũ hamwe na laptop. Thikũ 40 cia Ekuirwo 10 igĩthira thutha wa maabitha borithi mwena wa Kamũkũnji ũnyitanĩire na CID gũkunyĩra OCPD wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi atĩ kũrĩ na wuici ũrathiĩ na mbere. Muthenya wa ira mathainĩ ma thaa 5 cia ũtukũ nĩguo OCPD ũyũ arakunyĩirwo hau na hau ũthuthuria ũrambĩkwo na ũrĩa ũrahithũrĩrie Ekuirwo aya arĩa mendagĩria nduka-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa mũkawa wa Mang'u na ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Race Course. So the officers went to a Mang'u hotel which holds stalls, 6 stalls, and it is within Race Course Road, and they were able to arrest 10 men and recovered all these phones. Kũringana na OCPD wa ceceni ya borithi ya Central Makwajala, thimũ 150 nĩcio ihithũrĩtio hamwe na laptop na iria igũragwo nĩ Ekuirwo aya kuma kũrĩ tũrĩa nĩme. We believe we have broken through because these are the persons who are buying. You see, the phones are snatched by the street boys, and then they are taken to these people who are buying the phones. If we arrest those who are buying the phones, we believe we are through, because even if they snatch and they have no market where to sell. Na andũ arĩa matete thimũ hamwe na laptop nĩ moretio gwĩkinyia ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Kamũkũnji nĩguo gũtambũra indo ciao. Those who have lost their phones to come and identify their phones if it's here. We also have the laptops that are here. So whoever has lost a phone can come to Central or Kamũkũnji police station to identify his phone or her phone. Ũndũ ũyũ ti mũgeni kuona mĩeri 3 mĩhĩtũku mwena wa Kayore nĩ kuonekete indo ta ici cia ũici gũkĩriga arĩa matabanagia njama ici-inĩ ya. I think we shall be through that. And this is not the first time. About two or three months ago, some of them were recovered in Kayole, I remember. Then others in Central, this place again. Ekuirwo acio 10 magakinywo igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.